Thikũ ĩmwe thutha wa ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu Babayao gũcokia maratathi kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na kwanĩrĩra itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩharĩirio kũhanĩka mwaka ũkĩte. Ndereti ĩgiĩ kana Waititu nĩ abatiĩ kũhĩtũkio kĩwatho kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kumana na gũkorwo ahagũrirwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yumĩrĩtie, gũkũ ataaramu a kĩwatho makĩhinyĩrĩria watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ hake Waititu ahinyĩrĩirie ndarĩ mahĩtia o mothe anyitĩkanĩte namo na kũhagũrwo gwake kaunti-inĩ ya Kiambu kwarĩ gwa kĩũteti, ũndũ ũmwe na gũkorwo cira ũrĩa andĩkithĩtie akĩregana na kũhagũrwo gwake ũrĩo igoti-inĩ rĩrĩ thitango iria imũgũmĩirio nacio itirĩ ciatuithanio. Tondu no ngĩkorwo na cira mũnene atĩa, nũĩ kana cira ũcio we nĩ ũkaumĩra ũtarĩ guilty, no ũkorwo kauma we innocent, wakĩgirio rũgame nĩkĩ na rĩngĩ ũgatuĩka innocent. Ta rĩu toĩ wakwa na nĩ macira ma kũigĩrĩrwo rĩ, mũndũ oĩ atĩa kana arĩa magera mecira maugaga nĩ mekũnjoha rĩ, tokorwo matikabauru kũnjoha, ũgĩcoka uge ngakorwo ndĩ guilty atĩa. Kũringana na seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki na ũrĩa nĩ wakiri, gavana wothe ũhagũrĩtwo ndetĩkĩrĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ gĩothe kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ, o tiga rĩrĩa kũhagũrwo gwake kũngĩreganwo na kuona gũteanĩrio nĩ igoti. Kindiki akĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 193 gĩa gatiba ya bũrũri kĩgiĩ mũndũ ũhĩtũkĩte kũhũranĩra ũgavana wa kaunti o yothe, na kĩrĩa kiugĩte mũndũ o wothe ũnyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa wabici kana kwagarara gĩcunjĩ kĩa 6 gĩa gatiba na kinyanĩirie ikĩro cia kũhũranĩra gĩturwa gĩothe bũrũri-inĩ. Nĩkĩo sheria yathondekirwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria mũndũ kũrũgama, tondũ kũrũgama mũndũ arũgamaga acagũrwo nĩ wananchi, na gũtikire mũndũ ũngĩgiria wananchi ma exercise hinya wao wa gũcagũrana. Iyo nĩ katiba yugĩte ũguo. Koguo niĩ ngwenda kwĩra andũ othe macira makwa marĩ igoti-inĩ na no ndĩragĩcira, o ta arũme arĩa angĩ ũrĩa magĩkoragwo mena macira magathiĩ na mbere na gũcira, na gũtirĩ na thĩna. Ithuĩ nĩ tũ focus maũndũ maitũ thĩinĩ wa gĩthurano. Mothe maya kenda Waititu athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ndarĩ hĩndĩ ya gũcoka na thutha harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi, akĩhinyĩrĩria kĩoneki gĩake harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩnene, gũkweranĩire kũrutithania wĩra na atongoria othe a kaunti ĩno angĩtuĩka nĩ agũthurwo ũndũ ũmwe na arutithania wĩra na rũhonge rwa NMS. Gũkũ niĩ ndirĩ mũgeni, gũtirĩ kona ona ĩmwe itoĩ, gũtirĩ handũ ona hamwe itoĩ andũ mangĩenda gũteithĩka atĩa, na andũ wa mbere no maririkane atĩ niĩ nĩ ndũgamaga na mwananchi ũrĩa ũthurĩte na ngarũgama na mahitaji ma andũ na ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũguo. Wagwetererwo rĩu nĩ kana Waititu nĩ akũhĩtũka ũthũrĩmi wa honge cia DCI na EACC mbere ya hĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya IEBC kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, kana kĩoneki gĩkĩ kĩa Waititu gĩgũtharario nĩ honge icio na mbere yakinyĩte gĩthurano-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.